Mohoro. Onokorwo nĩ kũrara tũkũrara, gũtirĩ mũndũ ũgũbunja nduka icio ingĩ. Harĩa harairwo macini building ng'ima, andũ acio ti kwandamana marandamana, nĩ gũka maroka ũkora gũkũ. Ekinaĩ kũgurara na gũtua mĩrũrũngano ya thayũ ya mbeũ njĩthĩ mĩeke ya ngahĩha na ũici wa biacara cia andũ, gũkũ nao ahũri biacara makĩgitĩra biacara ciao. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene itiganĩte gũtharara kwa ihinda iraya thutha wa arũrũngani kũhinga barabara icio ta ũrĩa riuma itanya rĩa mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Na ngwatanĩro ya Azimio kuga President William Ruto agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eyeheretie gĩtĩ-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku na kũhobanĩrio kwa mbunge. Ngĩkũnyita ũgeni, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũranyitanĩra na Wagaki wa Mũthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩ ingĩrire kiumia gĩa gatatũ mũthenya wa ũmũthĩ, kĩhanĩka makĩria ma kaũntĩ 10 gũkũ Nairobi. Mbeũ njĩthĩ aya matinda makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi taũni-inĩ ya Nairobi na oho mwena wa Kangemi kũrĩa mekũhingĩte barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. No mũgarũ na mĩrũrũngano ya hau kabere, ciĩko cia ũici, njikanĩrio ya mahiga na borithi ona nguraro nĩ ciĩyumĩririe. Thaa 5:30 barabara-inĩ ya Moi Avenue, kĩrĩa kĩonekire tarĩ mĩrũrũngano ĩtauma na mayũ gũkĩringithanio na hau kabere, gĩcokire kũrehe ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, gũtharara kwa ũkui ona ithimi cia wagagu kwambatĩra. Borithi barabara-inĩ itiganĩte cia Nairobi mekwĩhandĩte metereire mũrurumo o wothe wa mbũkĩrĩra, ĩndĩ arũrũngani ũmũthĩ mekwĩhandĩte na mahiga no ti ibandĩko ciĩna ndũmĩrĩri cia gũtetia thirikari. Ona gũtuĩka mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũharĩrĩirio gũcakaya makĩria ma arũrũngani 20 arĩa makuĩte, maũndũ macenjirie na gũtuĩka ũng'ethanĩri wa nyanake iria ciĩgwĩthaĩte na mahiga ona methugunda ma kũiya indo cia mũingĩ ta aya na ũrĩa wahobanĩrio akang'ethanĩrwo nake nĩ mũingĩ ona borithi. Wale wafanyabiashara hapo, ni maafisa wa polisi wanajaribu kumkinga kutokana na wanabiashara ambao wako na hamaki, kwa sababu mali yao inakuwa inaharibiwa, mali yao ndio hiyo inaibiwa, na kama unavyoona kwa wakati Gacagaca-inĩ ĩno, amwe a ehĩtũkĩri nĩ magurarire mĩhang'o-inĩ yao gwata andĩki amwe a mohoro. Mbica ĩno ya mathandũkũ ma akuũ marĩa matengemanirio barabara-inĩ ĩno ĩrĩ ta ndũmĩrĩri ya gũcakaya arĩa makuire, no ĩmwe ya icanjama iria ihanĩkire. Mĩrũrũngano ĩno yũkĩte thikũ nini kuma President William Ruto atianĩria kũhũthĩka kwa mbirarũ ũmũthĩ arĩa mauma ciamba kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, ĩndĩ matinoneka mũingĩ-inĩ. Wa gwetererwo nĩ kuona kana President nĩ akagĩa na kĩrĩko na ayuthi rũrenda-inĩ rwa X wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ, kuona ahũri biacara ona Akenya maugĩte rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Mĩhang'o ya ũkui nĩ thararirio kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ na gũtetia mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza. Barabara-inĩ ya Waiyaki Way, Mombasa Road, Namanga, Migori na Kisii gũthiĩ Isebania, imwe cia hinga barabara ici na gũkinyĩrĩria mati kũgũagũa nginyanagia thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege aratarĩria. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yambĩrĩirie ĩrĩ ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 rĩu ĩkĩingĩra kiumia-inĩ gĩa gatatũ. Barabara-inĩ imwe iria mbeũ njĩthĩ aya megwĩkinyĩtie citinagereka, imwe ciacio ikĩhingwo nĩo na ingĩ ikĩhingwo nĩ maabitha a borithi nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri wa mũingĩ. Clear message from the Gen Zs. Kaunti-inĩ ya Nairobi, barabara ya Waiyaki Way ĩhingirwo thaa 5 cia rũcinĩ nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mekũrũrũnganagĩra haha, ũndũ ũrĩa ũtindĩkĩrĩirie athii aingĩ gwetha njĩra ingĩ cia kũgerera. Maũndũ matiuma no tiganu barabara-inĩ nene ya Mombasa Road. Arũrũngani arĩa mekwĩgayanĩtie na ikundi mwanya mwanya mwena ũyũ mahingĩra barabara ĩno mlolongo, ngari cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ igĩtindĩkĩrĩrio gwĩthema kũhũthĩra bara ĩno, nayo nditimũrano gatagatĩ kao na borithi yakĩrĩria thutha wao gwakia taĩri mwaki. Kaunti-inĩ ya Kajiado, barabara ya Nairobi gũthiĩ Namanga ndĩnagereka thutha wa igeria rĩa maabitha a borithi rĩa kweheria mahiga marĩa arũrũngani mwena ũyũ mekũhingĩte barabara ĩno namo kũrurumũra marakara, na haha arũrũngani aya makĩrĩria ũrugarĩ thutha wa gũikĩria borithi mahiga. Kaunti-inĩ ya Kisumu, arĩa meyumĩririe marũrũnganire makĩinaga nyĩmbo na gũthũngũtha, na amwe ao mathaka mũbira wa magũrũ barabara-inĩ, maabitha a borithi magĩtigwo matarĩ na wĩki o tiga tu kũmerorera. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Aya tũrĩ o ciĩgiĩ mĩrũrũngano, kĩama kĩa ODM rĩu kĩrenda mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athikĩrĩrie na ahingie mateta marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo gũkinyithia mũthia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ, nguraro, hathara nene ya indo. Kũringana na ODM, ciĩko cia tarĩki 25 mweri mũhĩtũku rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mahobanĩirie mbunge ya bũrũri nĩ kĩonereria kĩiganu kuonania mũingĩ ndũrĩ na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. Oho kĩama gĩkĩ nĩ kĩanĩrĩire mũbango wa kũhamũrithia ambunge ao atandatũ arĩa manyitire mbaru mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ ũndũ wa gũthigithania mũingĩ wa bũrũri. Mwandĩki Mwaũra Wagunya na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere kwerekeria ũrugarĩ wa kĩũteti kumana na hathara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria gũkorwo na ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ igũrũ rĩa gũthingatithia ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. Kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM nĩ ĩtũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene gũtetera ihoto ciao na ũtungata mwega wa thirikari, makiuga marutĩte mwerekera mwerũ harĩ ũtongoria bũrũri-inĩ na no nginya thirikari ĩhĩmbĩrie mweke ũyũ gũkũria bũrũri. It is time for all of us in the political leadership to begin to listen. Listen to what the people are saying and not to our own voices. The young people have spoken in plain language that should be clear to everyone. The youth have given our country our last best chance. We either seize it and swim with it by implementing all their demands, or we ignore it and sink the country altogether. Kũringana na ODM, kũhobanĩrio kwa mbunge ya bũrũri kwarĩ kĩonereria kĩiganu atĩ mũingĩ wa bũrũri ndũrĩ na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza. Noguo ihinda nĩ ikinyu mũtongoria wa bũrũri eke kũringana na ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩendekithia ta gũtinia mahũthĩro ma thirikari. What happened on the 25th of June 2024 amounted to a vote of no confidence in the Ruto regime. It is clear that this fact is totally lost on Ruto. It is reflected in his petulant proposals on how we manage our economy following the rejection of his tax bill. Kanjũ ĩno ĩrĩa ĩtongoririo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ ĩthingatire president gwatha maabitha a borithi matige kũhũthĩra rithathi kũng'ethanĩra na arũrũngani, na makĩria ma ũguo athane kũrekererio kwa andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi kuona matirĩ mahĩtia mekire o tiga kũhũranĩra ihoto ciao iria mahetwo nĩ gatiba ya bũrũri. We have the most callous, insensitive and obtuse regime in the history of Kenya. It is no wonder that chants of Ruto must go are ringing out all across our land. Government must never abdicate its responsibility to protect life and the property of its citizens. And if it does, as Ruto has done, it deserves to go. Ihinda-inĩ rĩu ODM nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũhamũrithia kuma kĩama-inĩ ya mbunge atandatũ arĩa maikirie kura kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, arĩa nĩ a icigo mbunge cia Gem, Bodo, Navakholo, Kajiado Central, Ikolomani na Suba South, nĩ gũkorwo nĩ mathire mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama noguo magĩthigana mũingĩ ũrĩa wamathurire. That ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate. Number 1, Gem constituency. Number 2, Bondo constituency. Number 3, Navakholo constituency. Number 4, Kajiado Central. Number 5, Ikolomani. And lastly, Suba South in Homa Bay. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Onjoria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi mathiĩte na mbere na gũtara hathara nĩ ũndũ wa kwaga kũhingũra mawĩra mao na angĩ kũiywo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ matinda na mĩũthi kũgitĩra biacara ciao thutha wa ekinaĩ arĩa marehithania na arũrũngani gũthiĩ na mbere na kũiya na gũthũkangia biacara ciao. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa biacara ciatinda ihingĩtwo na ingĩ kũborwo. Onjoria makĩrũma kĩni matigwĩtĩkĩra kũnyarirwo rĩngĩ. Tiga mĩũthi onjoria arĩa makoragwo na mĩcinga nĩ monekanire makĩhĩtana na ekũĩrwo a ũici. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. Nĩ ibanda cia onjoria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi iria imomorirwo thutha wa gũborwo nĩ ekũĩrwo a ũici hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Mũgarũ na mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mbeũ njĩthĩ, mĩrũrũngano ya ũmũthĩ yuma na arũrũngani arĩa mekũĩrwo gũkorwo na itanya rĩa kwagagia thayũ magĩetha kamweke ga kũiya na kwananga biacara cia andũ. Kama wanataka kuaddress, wasiaddress through wizi, waaddress through na wa protest peacefully. Mambo ya kuchukua kitu ya watu hata mtasikizwa aje? Hakuna kusikizana hapo. Hiyo ni mnakuwa criminals. Tunasema sio maandamano, sasa hii ni wizi. Juu hapa wamevunja maduka 4, wamevunja duka, wamevunja maduka hapa, sisi tunawaangalia. Sasa tumeamua na sisi tuingie kwa hii vita, tusaidie polisi. Sababu sasa hii ni wizi, hii sio maandamano. Biacara iria ihutirio na njĩra nene nĩ barabara-inĩ cia Tom Mboya, Moi Avenue na Luthuli na nĩguo kũgitĩra biacara ciao. Onjoria mena mĩũthĩ maikara cemba kũgitĩra na kwĩhĩta kwaga gũtwarwo hathara rĩngĩ nĩ ekinaĩ. Tumekuja hapa ni kuchunga mali yetu juu hao watu wametuzoea. Wanajifanya ni kuandamana lakini watafuta chance ya kuvunja maduka kama venye walifanya last Tuesday na Thursday. Sasa ndio unaona watu wamejipanga hivi. Duka yangu iko hapa ndani. Watu wanaona tuko na reflectors na hizi rungu. Kwa venye ili happen last Tuesday haiwezi happen leo. Leo tumejipanga, mwenye anataka kuvunja si askari atadili na yeye, atadili na sisi. Last week waliharibu na huko chini na huko juu tumekataa. Arĩa manyitirwo makĩiya nĩ mang'ethanĩirwo nao na thutha ũcio kũnengereirwo maabithaa a ũgitĩri makang'ethanĩre na watho. Kĩrĩa tugĩte gũtirĩ mũndũ ũgũbunja nduka ici rĩngĩ, onokorwo nĩ kũrara tũkũrara, gũtirĩ mũndũ ũgũbunja nduka icio ingĩ. Harĩa harairwo macini building ng'ima, andũ acio ti kuandamana maraandamana, nĩ gũka maroka ũkora gũkũ. Tumeamua na sisi tuingie kwa hii vita, tusaidie polisi. Sababu sasa hii ni wizi, hii sio maandamano. Ipige serikali ipige hao wakora, maana hao ni wakora. Wamevunja maduka hapa, wamevunja maduka yetu hapa. Sasa tumeamua na sisi, wanachoma, wanataka kuchoma petrol station. Tiga mĩũthĩ onjoria amwe arĩa makoragwo na mĩcinga nĩ monekanire makĩng'ethanĩra na ekũĩrwo a ũici. Toka na ile fire extinguisher pale ile ya chuma ndio walikuwa wanagonga nayo hizi makifuli, wakigonga mara moja hivi inapasuka, wanafungua wanaingia. Ona sasa duka ya huyu mama vile imekaa. Hii ndio walikuwa wanatumia na wametoka nayo pale the flames. Wamebeba kila kitu, hakuna kitu kwa hiyo nyumba, hadi blender, mixer, viti. They are not protesters. Those are they have all their own interest. Biacara ingĩ iria ihutirio na njĩra nene nĩ cia ũkui wa mũingĩ. Aigithia sekta-inĩ ĩno makĩũria arũrũngani marũmĩrĩre watho na gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. Ukiangalia sasa, ukiangalia hii sisi ni Ronald Ngara, unaona vile imekaa sasa. Kama sisi watu wa matatu kibarua hakuna. Tiga Nairobi wĩici nĩ ũhanĩkire mwena wa Waiyaki wĩ kũrĩa supermarket ya Quickmart ĩtharĩkĩirwo na gũborwo. Nĩ ũnyitanĩri wa onjoria na maabithaa a borithi ũmũthĩ biacara nyingĩ itinaiywo na gũthũkangio. Kĩũria kĩnene meciria-inĩ ma onjoria nĩ rĩ thayũ ũgacokereria. Tunakaa ni kama kwamba hatuko Kenya, tuko nchi kama Somali, mahali vita kila mara, mlipuko mlipuko. We are not used to this. This one should come to an end. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tuikirie na riboti ĩyo ya wa Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ tũgũcokereria na riboti ingĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rembo TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rembo TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times, enjoy digital life. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigua ta ingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro rĩngĩ tũthi na mbere na kũhungura matũra-inĩ maitũ. Na thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩranĩire kũrutithania wĩra na andũ arĩa makuaga mĩrigo thoko-inĩ na taũni-inĩ ya Embu nĩguo kũnina ndũgamano cia mahinda kwa mahinda iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ-inĩ kao na maabithaa a kanjũ. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire, gũtirĩ mũkui wa mĩrigo ũrĩhahithagio nĩ maabithaa kanjũ kana borithi arĩ mĩhang'o-inĩ yake, kũrĩa ningĩ eranĩire kũrũmĩrĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũteithĩrĩria kũrekererio kwa Ian Mwendwa ũrĩa wanyitirwo na akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Majimbo agĩkuruhanio na ũcogeri wa aruna ake arĩa matharĩkĩire maabithaa a kanjũ. Wambui wa Njũgũna na ndeto ĩno. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio gatagatĩ-inĩ ka akui a mĩrigo thoko-inĩ na taũni-inĩ ya Embu na thirikari ya kaunti ya Embu, akui aya meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire, nĩ gũkoretwo na ndũgamano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka akui aya na maabithaa a kanjũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũtharara kwa mĩhang'o ya oro mũthenya taũni-inĩ ĩno. It is wrong for an enforcement officer kũriba mũndũ. Watho ũrĩa tũrũgamĩrĩrĩte na ũrĩa tũrutaga wĩra naguo ugĩte mũndũ wahĩtia anyitwe athire gwa borithi. Makaya ma aruti wĩra aya ona kũrĩ ũguo nĩ kũhahithio rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao ona thengia wa gũkorwo mategũthiĩ mũgarũ na watho o wothe. Rĩu makĩũria gavana kũmagacĩrithĩria rĩera rĩa kũruta wĩra wao na oho kũmahe ũgitĩri wa kũigana. We've assisted to make sure we can be able to identify them. Tumeweka ndani ya vikundi, Your Excellency, to make sure that watu wameweza kujua ni nani yuko wapi, so that kama kuna crime ndani ya beba beba tujue ni akina nani, so that we know kama kuna criminal ndani ya beba beba tujue ni nani. Tutarekebisha ndio kama ni mazungumzo iwe iko seamless, ambayo inafanyika kwetu inafanyika kwenu, iwe tunazungumza in a way ambayo iko seamless bila kikwazo yote. Hamwe na ũguo nĩ mahoete kũrekererio kwa ũmwe wao ũkũrĩkanĩte ta Ian Mwenda, magĩtarĩria aikirio ngono arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra na gũcoka kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya Majimbo. Gavana Mbarire akĩranĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtigĩrĩra Mwenda nĩarekererio. Nĩnoca marĩtwa nĩngũtiga namanengera namba yakwa ya thimũ, na niĩ mwenyewe nenda na niĩ mũnengere namba cienyu cia thimũ nĩgetha anything that happens muwe mnaniambia gavana, hapa kimeharibika. Gũkĩrĩ ũguo aruti wĩra aya meranĩire kũrutithania wĩra na thirikari ya kauntĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wonjoria nĩyatwarithio na mbere na njĩra ya raithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna. Tũgĩtigana na riboti ĩyo kanjũ ya makanitha nĩyo NCCK gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethanĩra na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku na gũcũngĩrĩria ikuũ. Makĩaria mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kanjũ ĩno yugĩte nĩ ĩranyita mbaru mbeũ njĩthĩ harĩ kũrũĩrĩra kĩhoto kĩao, rĩu makĩũria thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ aya. Wainaina wa Kĩariĩ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kanjũ ya makanitha NCCK gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩmeyumĩrĩtie gũkũmithia thirikari nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩng'ethana na mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano-inĩ. Makĩaria mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Reverend David Njũgũna wa Nyoike maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra hinya mũkĩrũku makĩng'ethana mbeũ njĩthĩ aya arĩa maratabania mũrũngano wa thayũ na gũcũngĩrĩria ikuũ. Tũkuga ũhoro wa ũitĩki wa thakame na ona kũhuana ũrĩa kũrĩ, ũiti wa thakame ndwĩtĩkĩrĩtio ona kĩrĩkanĩro-inĩ, tondũ nĩ kũririkana ona ũrĩa Kain ekire, Ngai nĩ arakarire. Koguo nĩ tũkuga atĩ nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na Kenyans arĩa othe maitĩte thakame na tũkahoya atĩ thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩria twage gũita thakame hĩndĩ ĩngĩ, nĩgetha maũndũ macio mothe megwĩkwo mekwo na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Aciari aitũ nĩ marũĩrĩire wĩyathi na rĩu nĩkĩo twĩ haha twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkorwo tũkĩrũĩrĩra maũndũ mega tondũ ũyũ nĩ bũrũri witũ. We are proud to be here. Nĩ tũregunĩra gũkorwo tũrĩ a Kenya. Tũrenda gũtũra gũkũ twĩna bũrũri mwega na nĩ tũrenda gũtũra gũkũ bũrũri ũrĩa tũngĩtũra twĩgunagĩra. Wanyoike augĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtige kwĩhũra gĩthũri na ĩtĩkĩre kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ aya nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mĩrũrũngano ĩno. Kwĩna maũndũ marĩa maramatindĩkĩrĩria kuma mabarabara-inĩ tondũ nĩ marenda Kenya njega, nĩ tondũ mena ũhoro wa rũciũ. Na ũhoro ũcio wa rũciũ nĩ kuga atĩ nĩ mekũbatara mathikĩrĩrio tondũ ũndũ ta ũyũ ti ũndũ mũhũthũ mũno kuona andũ a youth makĩrĩ aingĩ ũguo, na koguo nĩ kuga atĩ no nginya ũhoro wao ũthikĩrĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kanjũ-inĩ ĩno Susan Wangari Kamerũ augĩte ta kanjũ ya makanitha nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ harĩ kweheria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna, ĩndĩ mĩrũrũngano ĩno ĩkorwo ĩrĩ ya thayũ. Ithuĩ tũkoretwo tũrĩ mũhari wa mbere gũkorwo tũgĩ condemn finance bill kuma hĩndĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie, ona hĩndĩ ĩrĩa yarĩ proposal, ona no tũtwarĩte memorandum citũ nginya kũrĩa bunge na tũkĩmera matikagerie kũrehe finance bill ĩyo ũguo ĩtariĩ, tondũ nĩ twamĩthomire na tũkĩtarwo nĩ andũ a watho na tũkĩona finance bill ĩyo nĩ kũhinyĩrĩria andũ a Kenya. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, kanjũ ĩno nĩ ĩcakaĩte hamwe na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Nĩ tũranyitanĩra hamwe na andũ arĩa othe magĩtete mĩoyo yao na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa me mathibitarĩ-inĩ arĩa marathiĩ na mbere makĩiguaga wega, no tũkahoya nĩ tondũ wa andũ acio makuĩte nĩ tondũ wa families ciao, ta NCCK region ya Central, nĩ tũkũhoya Ngai aromũhe thayũ wake ona ningĩ amuonekanĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Ingonga nĩ arutĩire mũkana arĩa othe makoretwo makĩingĩrĩra mĩrũrũngano ya mũingĩ na gũthũkangia indo cia mũingĩ na andũ kĩũmbe, ũndũ ũmwe na gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, akĩmera nĩ mekũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Ingonga augĩte nĩ athĩte rũhonge rwa DCI kũhanyũkia ũthuthuria wĩgiĩ arĩa othe mekuruhanirie na ũici na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩguo kũmatacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho. Gũkũ mũingĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere gũtabania mĩrũrũngano ya kũregana na ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe mekũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno na gũtuthũra ngũi, gũthũkangia indo cia mũingĩ ona kana wabici cia thirikari akĩmera nĩmegũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro Igonga augĩte ona gũtuĩka gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe gũtabania kana kũnyita itemi harĩ mũrũrũngano wa thayũ, kĩhoto kĩu ona kũrĩ ũguo nĩ kĩrĩ gĩthimi kuona mũndũ wothe ũranyita itemi mũrũrũngano-inĩ no nginya athingatithie thayũ na ndagakorwo na itharaita na makĩria ndakahunjie ndeto cia maheni kana cia gũcogera ngũi bũrũri-inĩ. Igonga nĩ athĩte mũnene wa borithi ya ũthuthuria DCI kũhanyũkia ũthuthuria wĩgiĩ ngũĩ na ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ na kũmũtwarĩra riboti icio nĩguo amatacũkĩrie makinya marũmu ma kĩwatho. Igũrũ rĩa ũguo Igonga nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ihoto cia mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ igũrũ rĩa gũtĩa watho na kĩhoto. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti iyo ya Mwaura Wagunya niyo ya tutirihira mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ mohoro matũra-inĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haha rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro wona cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Tũgagĩkwendithĩria hwainĩ mũhoreru. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra cia ceceni ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra.